Wakora IEBC nayo ni aruta na yetana mwito wa kuga andu aria monde matwarite returns ciao ta parties aria marekire nominations ma make sure ni matwara at least not more than 2/3 ya andu aria mararuira ite matigakorwo me makuma mwena umwe either matigakorwo arume atheri kana atumia atheri makorwo matukanite na ni undu umwe wa undu uria ndirathurite ndwirire thiini wa mbunge koguo niu ni gikeno kuona ati atumia na youth ni marecirwa thiini wa ithurano iciroka koguo uboro wa gender ni uboro ugukorwa ugikinyirirwa na ni undu turageretie gwikira kinyi ni undu twageretie na thiini wa constitution iria ikuya 2010 na itikoretwe ikinyanithirwe uria yendaga no IEBC hongera sana ni undu wogu mweka umuthi na muga andu marete at least 1/3 makorwe of a different gender no ndo ukiragwa ni njui ciama ni kungagia wara na ikageria kurete kundu kuria maramenya matena ushawishi mwingi na kuria matena popularities makarete gender ya atumia mwena ucu ndenda atumia marugame na muge kundu kuria ciama riu i popular ma make sure ni marete gender iyo ya atumia yuke niketha kumekwa sure ni ati atumia ni moka me mingi especially thiini wa constituencies the 290 constituencies na ndenda nginya IEBC yongerere bau ati nginya mwena wa governors o kiama no nginya kirete governors atumia na senators atumia aria megukwa makima represent reke tutigakare tuthingiririe o mwena umwe wa kuga no 290 constituencies no ni turenda gender ikorwe ikirorwa tondu tutigatinda tukiariria uboro wa kuga ati tukuongerera atumia thiini wa mbunge ati through affirmative action reke tuge as Kenyans ni turani na affirmative action ciama ciuge ni irani na affirmative action no marenda kurete atumia maburanire ite iria atumia mangicinda so that tutikambie kuga uboro wa ite cia free na ite cia kunengererwa kana kuthukua so ni wega IEBC na ni wega atumia ma Kenya ni wega atumia ma Kirinyaga ni kwirutira na kuga ati ni mukuthura governor mutumia na ni wega andu ma Kirinyaga tondu ni muga mwana ni mwana guti mwana wa kabe kana mwana wa keritu bata ni muruti wa wira thura kiama turenda guthura mundu na ni tukora twina ite cia governor miaka ya thigu kinya riu 10 ni tuthie tukiroraga wagiru na wega wa kuthura governor wira wa governor ni uriku nikio turuge ma governor wa Ngoingirici kuma thuro women rep ni akoretwo na andu a Kirinyaga kumateithia mathina mao mothe mawega mao mothe akoretwo na andu koguo nikio turuge ithuĩ tikari ya Kirinyaga to promote wa Ngoingirici na wira wake na andu a Kirinyaga merutire ni undu wa Ngoingirici amenire indo ciake akimena mathaa make akirutira kuri andu a Kirinyaga nikio turuga wa Ngoingirici twikwenda kumenya uria hiana kana ni kiama kiriku turenda kumenya wa Ngoingirici wira arutire andu a Kirinyaga turuga tukugwa nake na tuwe campaign utuko na muthenya to make sure wa Ngoingirici ta wa Ngui ni tukumekura cia Kirinyaga eta atumia akagio ni tuonete hatie bata wa uhoro wa gwiciria uhoro wa ciama twicirie uhoro wa mundu uri ungiturutira wira na ithuĩ ta atumia turugamagirwo ni atumia na nio matuthikagiriria maita maria me maingi na tukauga tutige kwira uhoro wa ciama na nikio tuthurite wa Ngoingirici akorwe governor itu ona turenda ona ma MCA mana matana thuro atumia twikire atumia tutikarore ciama ni undu atumia ni mahotaga gututhikiriria muno gukira athuri me maundu maingi no mutumia ona ngimwita gwaku mwana murwaru okaga ihenya muthuri egukore Nairobi ringi ni athire kugira ngari ringi ni athire kurora uhoro wa migunda no mutumia taru wa Ngirici tungimwita okaga ihenya na oka na ngari ciake riu ithuĩ ta ikari makagio tugite atumia muno twikirire ite atumia nigetha magahota gutuciririra na magahota kuthikiriria mabataro maitu maundu maria ndingira mutumia makwa mathiini ndingihota kwira muthuri no ndingithi kwi mutumia ni ngumwira maundu maria marathinia